Mathukuru-inĩ wongererekete kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra ituri itiganĩte na makĩria kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩguo kũhota gũteithĩrĩria ciana ici, nayo tabarĩra ya ũrĩmi nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo mathukuru-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Ildamat. Mũbango ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũhũri biacara wa nduka yũĩkaine ta Quickmart na ĩrĩa ĩcokete kũhũrwo njeki nĩ anyiti itemi mũgũnda-inĩ wa eka 5 na ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu mwena ũcio. Makofi yake tafadhali. Wape makofi ya daktari. Mũbango ũyũ wa kilimo biashara shuleni nĩ ũronekana ũnyitĩte thing'a. Ũmwe wa anyiti itemi nĩ arauga ũrĩa ciana wanacio cukuru nĩ kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi kũvĩtũkĩra mũbango ũyũ wa kilimo biashara shuleni. Kuleta ujuzi ya ukulima ambayo tumeita kilimo biashara shuleni. Hii ndio njia ya kuelekea. Hii ndio njia ya mwafaka wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaposoma shuleni pia wanapata taaluma za kuwaendesha katika kilimo bora na kilimo biashara shuleni. Agĩthiĩ na mbere na kwaria na wetereri wa ekari wa Kajiado ũgeretue na mũbango ũyũ wa kũreta irio macukuru-rĩ, nĩaũrĩtie ekari acio metĩkanie na anyiti itemi vamwe na njĩra cia kĩrĩu. That drought has affected learning is an understatement. It has ravaged learning in Kajiado. Community's resilience is greatly challenged. That's a fact. That's a fact. So when we have an intervention like this, where we have smart agriculture and innovative food production in school, then we embrace such technologies. We embrace such stakeholders. Mũmemba wa tabarĩra ĩno nĩarauga atĩ nĩmangĩretire ngunia cia irio no mona mũbango ũyũ nĩũkũmanya mĩaka 3 mĩũku, na ĩno nĩ njĩra ĩngĩtũmĩka gwĩkĩra kwĩna ũgarũrũku wa rĩera. We would have been able to bring sacks of food to the students here, but we opted to do this program that is more sustainable. Years down the line, this is a program that is self-sustaining. It is a program that also will teach not just the students in this school, but also the community around. These are ways to make this community become resilient. These are ways to make this community adapt to the climate challenges. Kaunti ya Kajiado kwina masukuru makĩria 20 na sukuru ya Ildamat niyo ya mbere gukinyirwo ni mũbango ũyũ. Tuko na shule zaidi ya 20 Kajiado ya Kati, na hii ndio shule ya kwanza kuanzisha hii mradi, na tuna matumaini ya kwamba itaenda kwa shule pia zingine. Ngirivuatera Muthingi TV, mbitagwa Mwende wa Mbere. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩathiĩte na mbere na